Bwana asifiwe. Nĩ ndoka o rĩngĩ niĩ Pastor Alan Macharia na program ĩno ya Kunda Tũmaĩ. Ngwĩraga gũkundagia tũmaĩ kuma kũgerera kiugo kĩa Ngai tondũ gĩkĩ nokĩo mwĩhoko, nĩkĩo ũteithio na nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro kĩa mũndũ wĩ mũhuro wa riũa. Ngwĩraga program ĩno ĩgũkinyagĩra kuma gũkũ Thĩka, itũũra rĩtagwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Kiumia gĩkĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa rũciũ rwaku, kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa rũciũ rwaku. Maũndũ marĩa ngoretwo sorry, maũndũ marĩa ngoretwo ngiuga kana ngĩaria nĩ atĩ ngoma ndarĩ ndakoragwo na bata na ira rĩaku, ona Ngai we mwene ndakoragwo na bata na ira rĩaku. Kĩrĩa kĩna bata mũno harĩ we nĩ rũciũ rwaku, nĩ kĩrĩa ũkuĩte, na nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ destiny. Ĩyo nĩyo ĩna bata. Na mbara iria nyingĩ ũgeragĩra ũtũro-inĩ waku ti tondũ wa ira rĩaku, oh no. Kĩrĩa mbara iria nyingĩ ũgeragĩra, ũgeragĩra nĩ tondũ wa rũciũ rwaku, nĩgetha hihi ndũkanakinye destiny-inĩ ĩyo. Tondũ Ngai nowe ũkoragwo oĩ na akĩmenya nĩkĩ ũkuĩte we, nĩkĩ wĩnakĩo thĩinĩ waku, rũciũ ũgatuĩka ũ, no Ngai ũĩ. Na ngiuga atĩrĩrĩ, Njĩra ĩmwe ya kuonania gũ take responsibility ya rũciũ rwaku-rĩ, kana kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa rũciũ rwaku-rĩ, nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Tiga gũtũra kaburi-inĩ ũrĩraga tondũ nĩ wakuĩrĩirwo. Tiga gũtũra ũrĩraga tondũ nĩ warĩ mũndũ wakwendete agĩgũtiga. Tiga gũtũra ũrĩraga tondũ wa mathĩna na moritũ marĩa wagereire. Tiga gũtũra ũrĩraga tondũ nĩ wagire gũkinyanĩria merirĩria maku ma gũthoma ũrĩa ũngĩendire kana nginya harĩa ũngĩendire. Maũndũ macio mothe, akorwo nĩ ũkwenda gũkinya destiny-inĩ yaku, riganĩrwo nĩmo. Waga kũriganĩrwo, ũmenye no wage gũkinyĩra rũciũ rwaku. So, the first thing gĩa, ya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa rũciũ rwaku nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ũgereire, ũhetũkĩire, na maũndũ marĩa mothe mahĩtũku. Wa kerĩ, nĩguo ngwendaga kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ, na o naguo nĩ wa mwanya na nĩ wa bata mũno, nĩ kwĩruta gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku o na ũtarũĩ. Mm, mm. Gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku o na ũtarũĩ. Let me ask you, kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Wendaga gũgatuĩka ũ rũciũ? Nĩ ha hau ũngĩrirĩria gũkinya? Nĩ ha hau wendaga gũkinya? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ akamũtua mũnene na agatũma arĩanĩre na athamaki? Nĩ wĩtĩkĩtie andũ arĩa manakorwo me thĩ mũno Ngai nĩanamatũgĩria ta Joseph magatuĩka andũ a kũinamĩrĩrwo? Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie-rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, o nawe Ngai no akũhũthĩre na njĩra ĩyo, o nawe Ngai no atũme ũkinye hau. Reke tu ngũteithie ngwĩre ũndũ wa kerĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka, nĩ kwĩruta gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku o na ũtarũĩ. Mũndũ wa Ngai. Handũ ha gũtũũra, aingĩ aitũ tũtũũraga kana tũtũũrĩte tũtetagia Ngai. Tũnegenaga mbere ya Ngai. Hingo ciothe no inegene no mateta. Ĩ Ngai, twathomaga na ng'ania rĩu one harĩa wamũkinyirie. Ĩ Ngai, ng'ania nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere, one ũrĩa ena mũciĩ mwega. Ĩ Ngai, ng'ania na nĩ wa rika rĩakwa. Ũguo nĩguo tũtũũraga mbere ya Ngai. No ũndũ wa kerĩ, Ũrĩa ũgũgũteithĩrĩria gũtuĩka mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki na rũciũ rwake nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku o na ũtarĩ ũrakinya thĩinĩ waruo kana harĩ guo. Na nĩ gũcokagia na njĩra ya wĩtĩkio. Ũkeraga Ngai, ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũkahe o na ũtarĩ mũrie. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ũbangĩte gũkahe o na ũtoĩ nũ. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio Mwathani ũbangĩte gũkahe. Nĩ ndĩramano na maitho ma kĩroho, ngona nĩ tũirĩtu tũtano akorwo nĩtuo wĩriragĩria, na tũhĩĩ tũna akorwo nĩtuo wĩriragĩria. O ũrĩa wĩriragĩria, ũguo wendaga, ũguo ũngĩenda Ngai agwĩkĩre na akũhingĩrie. Go before God now and then, every day. Thank God nĩ ũndũ wa maũndũ macio wĩriragĩria gũgakinya. Onakorwo thaa ici wĩ thĩ, onakorwo thaa ici nginya gĩa kũrĩa nĩ kũheo ũraheo, onakorwo thaa ici ndũra afford nginya kũrĩha nyũmba, ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio ũkagũra, nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ũgaka. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ngari ĩyo agakũhe. Cokeria Ngai ngatho. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku ona ũtarũĩ, ona ũtoĩ rũkarigĩrĩria atĩa, nĩ gũteng'ateng'eragia destiny ya mũndũ. Narĩ korwo Ngai agũteithia kũmenya ũguo na kũnyita ũguo, nĩgetha ũgĩe na rũciũ rwaku rwĩ rwega na rũrĩ rũkinyanĩru. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, tondũ ndikwenda kwaria ciugo nyingĩ mũno, ngwenda kwaria ciugo nini iria ũkũririkana narua. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kwĩruta kũhanda mbegũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Kwĩruta kũhanda mbegũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Ndiũĩ nĩ aigana marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, mũndũ angĩrũgama auge niĩ nĩ ndĩ ndaruta sacrifice nĩ ũndũ wa rũciũ rwakwa na itarũĩ. Ndiũĩ nĩ aigana. Ndiũĩ nĩ aigana. Niĩ hakwa nĩ ndĩũĩ, we nawe nĩ wĩũĩ. No niĩ no ngũtare ngwĩre, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ mwega na wa bata ũrutĩte wĩra mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ mwene, nĩ kwĩruta kũrutagĩra Ngai magongona na kũheaga Ngai ũkĩ nĩ tondũ wa rũciũ rwaku rũrĩa ũtoĩ. Wĩ mwanake ũtarĩ wahikania na ũtarĩ na mwĩhoko ũrahikania rũciũ kana ũke, atĩ nĩ ũthiĩte mbere ya Ngai na igongona rĩa ngatho, ũkamwĩra Ngai ndaruta igongona rĩrĩ ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũciĩ ũrĩa ũkahe, nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩrĩa ũkahe. Onakorwo ti gũcokia ngatho, kũruta tu igongona rĩrũgamĩrĩre rũciũ rwaku na ũtũũro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, wa gatatũ nĩ kwĩruta kũhandaga nĩ tondũ wa rũciũ rwaku. Na ndĩmwĩre, mũndũ wothe ũrĩa ũthiaga mũgũnda akarĩma na akahanda, ndahandaga agethe ũmũthĩ na arĩe ũmũthĩ, ahandaga nĩ ũndũ wa rũciũ rwake. Ũguo noguo na maũndũ-inĩ ma kĩroho, nĩ kũrĩ kũhanda nĩ tondũ wa rũciũ rwaku. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtigagĩrĩra maũndũ macio wĩriragĩria, maũndũ macio ũhoyaga, maũndũ macio wendaga Ngai agwĩkĩre, wĩrute kũmahandagĩra igongona, especially rĩrĩ rĩa ngatho. In the Bible, andũ arĩa tũrũmagĩrĩra, nĩ tũrĩ na andũ maigana ũna marutire magongona ma mũthemba ũcio. Kwarĩ Abraham, kwarĩ Manoah, kwarĩ Gideon, kwarĩ Jacob. Na haha Jacob araruta igongona, okay, endire kũruta igongona ta andũ aya angĩ, no rĩu agĩkorwo rĩrĩ ndarĩ ona kĩ, ndarĩ ndarĩ kĩndũ mũhuko, no nĩ araigua nĩarenda kũruta igongona. Angĩkorwo nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro, ũrũmĩrĩre rũgano rũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joseph atiga ahenia ithe, akĩũra akĩũrĩra Esau, agĩthiĩ harĩa athire, akĩnyitwo nĩ toro, akĩoya kahiga agĩgakomera agĩgatua pillow. Hau rĩ, Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmwĩra maũndũ marĩa amwĩrire. Ũguo nĩ kuga nderirwo maũndũ ma ũmũthĩ, erirwo maũndũ ma matukũ magoka. Na mũndũ ũgwĩtwo Joseph, mũndũ, sorry, mũndũ ũgwĩtwo Jacob agĩkena mũno na akĩigua nĩ ekwenda kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, no kiugo nĩ atĩ ndarĩ kĩndũ, na ndacokagia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩra hau, acokagia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩra. Ũguo kĩrĩa Ngai akwĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩrĩ twathomire tũkĩambĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ rĩ, I know the plans that I have for you, plans to give you hope and a good future or a future. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũguo nĩguo erĩirwo nĩ Ngai, I have good plans for you to give you future and hope. No nake agĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũguo erĩrwo, akĩenda kũruta igongona rĩa ngatho cia rũciũ atonete, ngatho cia kĩoneki atonete. Ũguo ũraigua ngĩkũruta na ngĩkwĩra, o nawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhandaga mbegũ ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũtonete. To kũmũtetagia nĩ ũndũ wa marĩa ũtonete, kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa macio ũtonete. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wa Ngai ũgwĩtwo Jakubu nĩoĩ thiri ya kũhanda mbegũ ya ngatho mbere ya kĩama kĩringĩkĩte. Na tondũ ndarĩ kĩndũ erĩire Ngai hau, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, korwo no mũririkane rĩrĩa gũtuĩkaga kahiga kau akomeire atigire akahana na agĩgatua kĩgongona, erire Ngai, maũndũ macio mothe wanjĩra tondũ nĩ magakinyanĩra, ingĩgathiĩ kũu thiĩte nyone wega na thereme, nĩ ngacoka o haha haha, na nĩkĩo ndahanda ihiga rĩrĩ rĩtuĩke kĩgongona, nĩ ngacoka o haha kũruta igongona rĩa ngatho. Augire agacoka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria ciothe agakorwo onete kana agĩte nacio. Onawe wĩrute kũhandaga mbegũ na kũrutaga igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũgakũhikia ona ũtamũĩ, nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ũkahikia ona ũtamũĩ, nĩ Nĩ ũndũ wa ciana icio Ngai agakũhe ona ũtaciũĩ. Nĩ ũndũ wa ũtonga na mbia icio Ngai agakũhe ona ũtoĩ nĩ irĩkũ na ikaumana nakũ. Nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ũgaka ona ũtoĩ ũkamĩaka kũ. Nĩ ũndũ wa ngari ĩyo ũgatwarithia ona ũtoĩ kũrĩa ĩkauma. Wĩrute gwĩka maũndũ maya matatũ na nĩ ũkũgĩa na rũciũ rwega rũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ngai arokũrathima na Ngai agwĩke wega. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu, ngũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũyũ na mũthikĩrĩria ũyũ ũnũmagĩrĩra thĩinĩ wa programu ĩno ya Kunda Tũmaĩ. Nĩ ndaria kĩrathimo gĩake na ndakũhoya ũmateithie mũthamaki wa athamaki nĩgetha kĩgongona kĩrĩa gĩtheru mahote kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩte, tondũ maingĩ mamo nĩ ma ruo, nĩ ma gũthĩnĩka, nĩ ma kĩeha na nĩ ma maithori. Tuĩka ũteithio wao, mahande no marũgamie, na wĩtĩkĩre gũtũma magĩe gĩtũmi mangĩkenera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maya mothe twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Thank you.